hakuhĩ mũno gũkorwo akĩaranĩria nao. Koguo na nĩ ndaigua akorwo era nĩ akorwo auga atĩ rĩu kumanagia na haha nĩ gũthiĩ wĩra rĩu, nĩ kũruta wĩra rĩu. Koguo mũndũ wothe wĩ thĩiniĩ, na ndaigua amera rĩu ndege ĩ tayarĩ mathiĩ kũrĩa NYS nĩ ũndũ wa pass out parade ĩrĩa ĩ kũndũ kũu. Koguo nĩguo gũkĩhana kũrĩa thingira wa iregi. Nĩ njũĩ nĩ twahota hihi gũkorwo tũkĩaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Francis Gachuri, agĩtwĩre mangĩ maingĩ, kana hihi akorwo akĩaranĩria na erĩ atatũ arĩa makorwo makĩhĩtithio mũthenya wa ũmũthĩ. No marĩkia kwĩhĩtithia rĩu nĩ kũmaanisha atĩ wĩra nĩ wanjĩrĩria. Koguo kumanagia na haha nĩ kũruta wĩra. Na ndaigua era Margaret Kobia atĩ ndege ĩ harĩa rĩu ũkĩre. Tũthiĩ gũthiĩ rĩu. Nĩ gũthiĩ rĩu. Gũthiĩ rĩu, gũthiĩ nĩ gũthiĩ, gũcoka na thutha. Nĩ gũthiĩ, nĩ gũthiĩ rĩu. Na ngwĩciria ona Njenga tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kĩhiko rĩ, o ũguo noguo tũrera andũ. Angĩkorwo niĩ nĩ ndetĩkĩrire kuma gwa aciari akwa rĩ, na mũthuri wakwa akiuma gwa aciari ake rĩ, rĩu tuoka kũruta wĩra, tũtinoka na president nĩ auga wega mũno, rĩu mweherie o selfishness, o self-centered, o we mwenyewe gwĩthamba, o we kwĩrora, o we. Rĩu ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ warehwo ũtungata-inĩ ũngĩ nĩgetha ũtungate mũndũ ũngĩ ũrĩa mũgũcoka mũgĩe tũmũndũ tũngĩ nake nĩgetha ũmũtungate. Na haha nĩho tũrakĩra andũ atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ atige gũka ona mwĩyendo, mbeca ciakwa nĩ ciakwa, ona arĩa rĩu na nĩ andũ makĩrĩ na mĩciĩ yao na kĩ, no rĩu nĩ maheo ũtungata wa bũrũri. Na nĩkĩo ũraigua na mangĩrĩtie gwathwo hĩndĩ ĩyo akerwo rĩu nĩ gũthiĩ rĩu nĩgetha Ngĩra ndege ĩ harĩa. wĩra. Ĩni. Rĩu koguo nake mũtumia ahika rĩ, nĩ etĩkĩre indo ciake, maũndũ make nĩ moka kũruta wĩra. It's a teamwork, na no nginya andũ makorwo makiuga atĩrĩrĩ, na mũndũ agĩtĩkia o wothe na ũrĩa wĩ kĩhiko-inĩ na anyite wega atĩ ti gũka kuga niĩ ndĩikaraga thĩ, wĩra wakwa nĩ kũrĩa na kũnyua na kũheo, tondũ rĩu we oka e individual. It's a teamwork. Ikarai thĩ, na nĩkĩo tũrerwo haha wega nĩ tũigĩrĩre maũndũ metha-inĩ nĩgetha tũhote gũthiĩ twĩ karĩko. Ona Bible ndĩkĩũragia atĩ andũ erĩ no matwarane kweri matarĩ Matarĩ karĩko. karĩko, ĩĩ. Ũngĩgĩcoka ũnjĩre we wĩna maũndũ maku nani makwa rĩ, tũgũtwarana tũrore kũnjenga. Yeah. Rero tũrĩkĩrie hau na rĩo bwana Kinyanjui tũkĩrĩkia. Thengiũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩu rĩothe twagĩa na ihinda rĩa kwarĩria ũhoro wa mbeca kĩhiko-inĩ. Kũrĩ ona maũndũ mangĩ maingĩ hihi no tũtingĩgĩa na ihinda rĩa kũmarĩrĩria mothe, no nĩ ũndũ wa ũmũthĩ nĩ wega athikĩrĩria aitũ na eroreri aitũ mũririkane hau tũgwetirie o kĩambĩrĩria, nĩ wega kwĩhokana, nĩ wega gũtĩana, nĩ wega kwaranĩria, tondũ mbeca nĩ cithũkũmagwo na igathira na gũtirĩ mbeca nyingĩ, na mbeca ona nĩ mũciĩ nĩ wambagĩrĩria ũtarĩ mbeca na andũ magagũrania. Kĩrĩa kĩa bata mũno mũno nĩ kũgĩa na mwĩhoko na mũndũ ũcio wĩciririe nĩ wega mũtũranie nake mũtũrĩre-inĩ waku, na ũkĩona nowe mwega gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. Koguo kĩu wonire nĩ kĩega ũkĩambĩrĩria, reke gĩtũre gĩkĩga nginya mũico-inĩ. Na Ngai nĩ kũcoka kũmũrathima na amwĩke maũndũ manene, na arathime mĩciĩ yanyu, athame aciari anyu, arathime nginya ciana cianyu ona mawĩra marĩa mũraruta. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa station ĩno ya Inooro gũtwĩta ihinda rĩrĩ. Asante. Na nĩ ngwĩhoka nĩ tũkũgĩa ihinda rĩngĩ tũke Tũkũgĩa ihinda rĩngĩ. Maũndũ maya, tondũ no kũhutia twahutia ũhoro nĩ mũingĩ mũno wĩna maũndũ mangĩ marikĩru. Na tũkauga atĩrĩrĩ, ndagĩka ya mũico, ũngĩigua marakara nĩ magũkĩrire na nĩ wahenio na gũtirĩ na thayũ, handũ ha kũgera ngero kũraga mũndũ ũrĩa ũngĩ, kũmũruta muoyo, na muoyo ndũgĩcokagio wega, no ume kĩhiko-inĩ ihinda ũthiĩ kwanyu mũciĩ kana gwa aciari aku kana kwa mũtarani kana kanitha-inĩ, handũ harĩa hothe ũngĩhota kuona kĩndũ kĩngĩgũcokia thayũ. Ihinda rĩu rĩa marakara nĩ ihiũ mũno, na mũndũ anyitagwo nĩ marakara ma naihenya mũno ageka maũndũ ma kwĩrira mĩaka yothe. Wega nĩ kwehera. Wanyitwo nĩ wona nduma na nĩ wona ndũrĩ na ũtheri, wega no kũria, reke ngaikare kwa Njengo na thikũ 2 3 ĩ, ngĩmũrie nake kana anaruo na rũrũ. No rĩu woya Woya kahiũ kana woe thenwa kana woe kĩrĩa kĩngĩ, ũrute mũndũ ũcio ũngĩ muoyo. Muoyo ũcio ndũgacoka kana ndũngĩgũrĩka na mbeca. Nĩ wega andũ mamenye ũguo, muoyo nĩ wa goro na ũgitĩrwo, na nĩ wega na Ngai amwĩke. Asante, asante. Ngatho nyingĩ mũno mũno mũno, tũkamũcokeria ngatho. Nĩ njũĩ tũtinahutia marĩa maingĩ mothe mũngĩenda gũkorwo tũhutie. Nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno matwandĩkĩire SMS ũmũthĩ. Njenga gwakwa niĩ mũthuri wakwa atindaga toro, rĩu nĩ kuga ciakwa tũgayane nake. I am Eunice kuma Gikambura. Hi Njenga, mimi tulipatana college, tukaweka biashara pamoja. It's now 9 years, but I happen to know that kwa account take next of kin ni baba yake, na pesa ya biashara tulichukua loan. I contributed kulipa in this affair. Both parties should provide depending on their income. Ucio ũngĩ akauga njĩtagwo Wangari kuma